Thutha wa watho ũrĩa warutirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ, agĩatha ministry ya iganda kũingĩrĩra nĩguo gũthara rũhonge rwa arĩmi rwa KFA, muthia makinya ma kuriukia mwĩhoko wa arĩmi nĩ mambĩkĩtwo. There was an immediate former board that was managing KFA. It is evident that there has been no election for several years, thus rendering it illegitimate. Akiaria hingo ya kũrugũria bodi ĩrĩ gũteithĩrĩria kwarahura rũhonge rũrũ, minista wa iganda na thathaitĩ Peter Munya nĩaugĩte thĩna mũnene wa rũhonge rũrũ nĩ mathirĩ marĩa megwatĩirwo na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ ũrũgamĩrĩri wa hau kabere wa rũhonge rũrũ. Though KFA still enjoys goodwill of farmers, it has not met the intended objective. Currently, it has 67 branches, but only 33 stores are operational, with most of them operating below capacity. Kuna kĩgĩna kĩrĩa kĩorire rũhonge-inĩ rũrũ gĩtiũĩkaine, bodi nĩ gathukĩro kĩhoti gĩa kururia mabuku ma rũhonge rũrũ nĩguo kũmenya nĩ ha mbugi yatereire mũriha. Caretaker board and the management will support the government on restructuring of KFA as mutually agreed on the 9th September 2019, and any other ancillary duty that will be deemed necessary for the attainment of the above functions. Ningĩ Munya nĩaugĩte makinya ma wendia ma rũhonge rwa ũrĩmi rwa KPCU makirie kũrĩkĩrĩra, kuona rũhonge rũrũ onaruo no rwekũrire thĩna-inĩ ta ũyũ wa mathirĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kuna wĩrutanĩria wa ũrĩmi guoko. The audit of the assets has already been concluded. What the liquidator is undertaking now is the audit of the liabilities. Then that is when we will be able to determine the exposure level in terms of KPCU. Bodi nĩtanyĩte kũneana mendekithia mayo handũ-inĩ ha mĩeri itandatu yũkĩte. Handũ-inĩ ha metha ũnjũria Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.